Haya mugithie producer mo record ile nimekaga maundu indo cietagwo mixing and mastering and everything na ko balance thauti hidio muraina ri producer we arakwira atia in terms of the music how you are growing. Rura kira rwa expand tire ndio ni Rura rwa mbere ona hatire hando ndekire ati na keja ni uri ina wega no Rura kurathima ri Dieu dende ona ndani oto ndaga iria kuina fio nde igoro fio ngeremo ni ore waga iria kiria fio ngeremo fio kuinere igoro fio magiabatia ki fio no na utetera wake producer ndukabatagie ki ona ni waiguire ni waremo niguaga we mwiroreri andu akinyaga ona ukaigwa ni giate ndari munogu wari munogu na ndienda gwika ati ndiendaga gutiria Riumbo ndigwa rukinyima toko ndigwa kumotogo ndigwa no njakore Digwa no da de tare konde tengai dikana tore kondi yotuko okay very much wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kish wa Modoni TV na mwiroreri wa Nelly Digital. Tumonyite ogani goko studio cito na nie ndimoyaga na giteo angikoro orerera video cito na ndorera subscribe gakoya na giteo subscribe na uhinyo notification bell negetha tukupload video ugakoro we wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro na mwena uria wa thutha tuna mundu gwitwo Nelly. Riu Nelly niwe kamera yakwa ya thutha andorete uguo maitho na tuna mundu gwitwo Kish wa Modoni. Yes, muthenya wa muthi studio cito taguo murakiona twina mugeni. Mugeni uyu ntukorete tukimwetha ni undu wa maundu maria mara trend kuria nenda-ini cia ukinyaniria maundu make kana nyimbo ciake na trend na njira nene muno na uini wake na nikio giatuma tumurehe muthenya wa muthi twanetha mundu gwitwo Pastor Mureithi agikorwo no muririkane onake no muini na he banda mungi ndigirikana ritwa onake twanageria kumwetha no tutiamanyitirie no uyu ni tuona video yake na twethana nake nginya twamunyitia na nioka studio citu muthenya wa muthi tukorwo tukiaririria uhoro wa uini wake na taringi kiria agikaga. Karibu sana guko studio cito. Ni ngatho. Eni no nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na umite ku. Mwiroreri ni ngukuri na giteo geithike uri o hando hothe uri. Njitagwo James Kivusi Mureithi. Thiini wa Norway-ini wakwa uthako-ini wakwa mene ndeta Asinya Kibuchi. Ndaciarirwo ituri-ini ria Mwea Kirinyaga County. Na ngirerera ku ngithomera ku na maundu mange ngicoka ringi magara. Okay, ikania ku ikania ni kaunti ya Nyandarua. Aya no ikanitie koguo hau ne disclaimer mundu ndamenya guku gwitu ni ukoraga to mirembo twetereire tukarehe mundu mwe makauga huyo ni wangu makaberia kwigwatira koguo mumenye mundu ucio ni ahikanitie ukahikania Nyandarua. Haya no nyende tondu ihinda riri we area cia Nairobi ri ukite ate Nairobi kana okire ate Nairobi?
niĩ he hĩndĩ yakinyire tũkĩaria na mũkũrũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ niumagara ngathiĩ gwetha mĩaramano. True. Ngĩmwĩra tondũ he maũndũ maingĩ mũno ingĩenda gwĩka na ndingĩhota tondũ ndirĩ na mũigana wa mbia fulani. Reke nyumagare ngethe wagĩrĩru kana ngethe mĩaramano tondũ rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Rĩu ũgĩũka mwena wa Nairobi. Haya, ndĩrenda tũrũgamĩrĩre hau mwena wa rĩu haha Nairobi, haha ha rũrigi gweterera mũkwa. Haha nĩho ndĩrenda twambe tũrũgamĩrĩre hanini. Ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũrĩa rwatũma tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rũra trend na njĩra nene. Ta rĩngĩ andũ no mone mũndũ huyo si ameimba. Ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwatũma tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũu rũretwo kũrathima. Nĩ ndũmĩrĩri kana nĩ message ndaheirwo. Ndimenyaga kũrĩa yatuthũkire. Nĩ Ngai. Gĩthima. Yanyumire yanitoba tondũ ona rĩ tũrĩ mũkiuga ngĩgweta kana mũrigo ngĩgweta hau rĩetwo Kamururu. Ndiarĩ njũĩ Kamuru. Aya, ndoĩ Kamuru. Ona ndigwete rĩtwa Kamuru. No ndimenya riumire kũ. Hutia. Hutia rwĩmbo rũu. Nĩkũrageire kĩmako itũra rĩa Kamuru. Mũthuri ũmwe arathimĩtwo nĩ Mwathani. Nginya mũndũ ũmwe aratumũra kanua aroiga na nĩendangĩtongana ngakuia arĩire. Na nĩendangĩtongana ngakuia arĩire. Kũrathima Ngai wakwa ndatigagwo thutha. Kwambararia Jesũ nake akoragwo na mbemwe. Nĩ arathimaga mũndũ ararĩ na thĩna. Nginya andũ a itũũra-inĩ makanjia gũkunyana. Nginya andũ a itũũra-inĩ makanjia gũkunyana. Wow. Rwĩmbo rũu nĩndĩraigua ũkĩina wega. Mũndũ ũgwĩtwo Kiss wa Muthoni. Rwĩmbo rũu nĩ ũraigua mũthuri ũyũ nĩ araina wega. Na rĩu rwĩmbo rũu ũrĩa ũraina na ngwĩciria nĩ ngwĩkĩra haha nĩgetha mwĩroreri aigue ũrĩa waina na ũrĩa rwĩmbo rũu rũrainwo kũrĩa TV-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa rũtũmĩte tũkorwo tũkĩenda kũmenya mũini ũyũ mũini ũyũ aumĩte kũ. Na by the way andũ nĩ magwĩtĩtie na njĩra nene mũno na ndĩrona ũgĩtrend na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu ndĩrenda tũcoke o hanini harĩa woka Nairobi. Wokire Nairobi gwĩka atĩa kana nĩ wĩra wokĩte kana waumagarire o ũguo nĩguo ũke Nairobi? Ndutĩte mawĩra maingĩ kuma nduma Kĩrĩnyaga. Ndigeretie kũrĩma ndĩmũrĩma rĩmwe kaunti-inĩ ya Mũrang'a hanini. Koguo ndwokire Nairobi direct? Aca. Nduma Kĩrĩnyaga ndambire kũingĩra kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Ngĩruta wĩra wa kũrĩma. Aya indo ciakwa cigĩkuo nĩ maĩ ũguo. Ngĩkorwo ndĩ mũtuĩrĩ-inĩ. Mwaka ũrĩkũ ũcio? 2017. Ndĩ mũrutarutu mawĩra mangĩ maingĩ we. Ndĩ mũrutu wa kĩganda-inĩ kĩrĩ kĩa makorobia o Mũrang'a. Kuma hau nĩrĩo ndambire gũcoka Kĩrĩnyaga. Kuma Kĩrĩnyaga. Ũkĩritũha hanini. Kuma Kĩrĩnyaga rĩ ndokire ya Nairobi. Nairobi okire? Ngĩũka Nairobi ndokĩte kwa indo tũnini marigiti. Mwaka ũrĩkũ? 2018 mweri wa kanana. Ngĩona gũtirathi wega ũguo ikũrũka ya Rwai. Rĩu kũndutagĩra. Nginya thaa ici wĩ Rwai. Na Kamuru were o hau nĩ wokire gũcemania nawe ũkĩhĩtũka? Ngĩcoka kũigua rĩtwa Kamuru ngĩigua haiya. Tũingĩre ũini-inĩ waku. Wambirie kũina mwaka ũrĩkũ? Rwĩmbo rwa mbere ndarekondire 2013. Onakorwo ndarekondire kĩrĩa. Ndarekondire ũyũ mũrenge biũ. Arabu wĩkĩre gathimũ kau flight mode nĩgetha mwĩroreri ndagatuĩke interrupt. Kana atĩa mwĩroreri? Na niĩ ngwĩraga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Yes. Rwĩmbo rwa mbere ndarekondire 2013 December nĩndirikanaga. Kwa tarĩki 1 December. Rwetagwo expire date ya thĩna. Rwetagwo expire date ya thĩna. Tũhutĩrie rũu. Tũhutĩrie rĩu tũigue. Rĩu wewe hau wĩna thĩna. Here is the message. Twende kazi. Thĩna nĩ ũrĩ mũico. Thĩna ndũrĩ mĩrimũ rata. Thĩna nĩ ũrĩ expire date. Thĩna nĩ ũrĩ expire date yaguo. Thĩna nĩ ũrĩ mũico.
Thina nĩ ũrĩ mĩri mũrata, thina nĩ ũrĩ expire ndeti, thina nĩ ũrĩ expire ndeti yaguo, ya kũrĩa kwĩhumba gũthiĩ ũthiaga magũrũ, andũ makona tote ciragia, aramia hema yaku Ngai e muoyo, ningĩ waroiga ndarĩ thomea toĩ, thina nĩ ũrĩ mũico, thina ndũrĩ mĩri mũrata, thina nĩ ũrĩ expire ndeti, thina nĩ ũrĩ expire ndeti yaguo. Wow, very nice. Aya, rwĩmbo rũu atwarutire mwaka ũrĩkũ? Ndarutire 2013. Ndirikanaga kwa tarĩki 1 December. Aya, nginya tarĩki. Aya, iwe rwĩmbo no gũthaka rũrathaka gũkũ. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwaku, by the way. Ngoja kidogo, wewe horera. Tukinyete hau. Date 1 December 2013. 2013 upload YouTube. Kana ni miaka ya CD. O December oyo ngiroya video. Ndaroya video leo December oyo. Ngicoka ngiamba gwĩka atĩ gũthiĩ chini ya maji. Ndarĩ o thukuru bado. Ndarĩ kondiendelea o thukuru. Ndarĩ mũrĩki. Ndarĩ form 3. Aya, woya video rĩ, wekĩrire CD-inĩ kana nĩ YouTube? CD na ndiambire ku-upload YouTube. No ndendire to CD cigana ona. Nĩ wendirie? Andũ nĩ magũsupportire biũ. Ndendire piece 500. Aya, icio nĩ nyingĩ. Icio nĩ CD nyingĩ, nĩ ciacokirie tũbia anini twa gwĩka atĩ twa kũrekondi. Na by the way endagia mbia cigana hĩndĩ ĩyo? Twendagia 100. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya CD, wĩ wa gatene brother, wĩ wa gatene. Aya, thaa icio nĩ warĩkia cukuru, rĩu thaa ici ũraina rwĩmbo rũrũ rwa mbere rĩ, no ũraruta tũbarũa haha na harĩa? Twathũkũma ndathi arĩa twahinga thukuru na ndathi ya kĩbarũa, no ndarĩkire 2014. Warĩkirie cukuru 2014. Haha no wagũsupportire kũrekondi nĩ mũciari kana no tũbarũa twaku ũkongania mbia? Kĩbarũa ndithe twahinga mweri 11 tene rĩ, ngĩthiĩ kĩbarũa ngĩthũkũma mbia, ngĩthiĩ studio ngĩrekondi, ngĩcoka ngĩetha cia video. Na ũgĩshoot video? Video ĩyo ndoirwo nĩ mũndũ wetagwo Stanley Somba, nĩ ithe wa mwanake wetagwo Somba Junior. Aya. Very nice. Anita kafiona yo. Ndiye kana direct no twikirire video ĩyo. Rutire YouTube? Rutire upload no ntoko upload. Wena CD ĩyo? Wa upload ukandumira link no nyende kuona. Kwa baba wa Somba Junior. Niwe wari director. Aroire wega na akemuka kiedit. Wow, that is very nice. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mbere. Ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩguo ũke ũrekondi rwĩmbo rwa kerĩ? Rwa kerĩ ndarekondire 2015. Nĩruo rũu rwĩtagwo ngũkũ yakwa. Nĩ ta mũmbũko. Tũgũthiĩ tũkĩhutagia kahora tũhutĩrie. Ndarĩ na ngũkũ yarĩ thaka mũno, kĩga kĩayo kĩarĩ kĩnene mũno, o mũthenya yarekagia matumbĩ matatũ. Ngũkũ yakwa yakonirwo na ihiga, nĩ Kamau wa Ndirango. Ngũkũ yakwa yakonirwo na ihiga, nĩ Kamau wa Ndirango. Haya, basi ya kerĩ tũgũthiĩ ũguo kahora tũkĩinaga. Nĩ atũmĩte njĩke maũndũ maingĩ, kuma kũrĩa nginya kwĩhumba, na gũthomithia ciana ciakwa. Ngũkũ yakwa yakonirwo na ihiga, nĩ Kamau wa Ndirango. Ngũkũ yakwa yakonirwo na ihiga, nĩ Kamau wa Ndirango. Gũkonwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhũrwo? Nĩ kũhũrwo. Gũkona kũrĩa njũĩ nĩ Gĩikamba. By the way, wĩ Mũembu? Gĩkĩrĩnyaga. Gũkonwo nĩ kuga kũringwo. Yeah, okay, yeah. I didn't know that.
Aha, haya. Mbaru nä rwatå mire kä rä a etagwo atä nä ndaruinire hä ndä kwarä na show ya å rä a kwarä na show ya kameme kä rä nyaga mokä te kutuci director nä å gå tå rorera matawa na rå gä kwa atä wega rwimbo rå rwa kerä rå rwa ngå kå yakwa na rå nä rwathire tondå gwä kå ndå ndä ngä thiä å guo mauge å cio Muini å rä a na gå kå ndå ndathiä te ngä iyå ria må no ndendä tå raunji aya thondekera tawa icio thondekera matawa macio wega nä getha tå korwo tå atä andå mahä tå kaga makauga å cio Muini å rä a koguo rå u nä rwatå mire å menyekane muno muno ngũkũ ĩno rĩ yakonwo rĩ nĩ mũndũ ĩ kana nĩ ngũkũ ya kawaida kana message hana atĩ ya rwĩmbo rũu nĩ andũ nĩ kũ kĩrathimo gĩkorwo nakĩo kĩrathimo kĩnene no kũrĩ andũ marageria kana mageria gũcokia mũndũ na thutha yarĩ imaginary ti ĩno ya kũgongewa ti kũringĩrwo koguo rwĩmbo rũrũ rwa ngũkũ nĩ rwatũma ũmenyeke biũ nĩ watũma menyeke mbarĩ imwe cia Kĩrĩnyaga imwe cia Mũrang'a ona Ngong'u kũndũ kũmwe koguo ona nĩ ũĩ matũra harĩa network ĩrĩ haya rwĩmbo rũrũ nĩ ũgwĩkĩra YouTube rwa ngũkũ ndĩrekĩrire thikũ ta ithano thiru rũu rwa ngũkũ na wĩna nyĩmbo cigana ciothe nyinĩte iria njĩkĩrĩte nĩ uploadĩte YouTube nĩ nyĩmbo 4 no nyinĩte around nyĩmbo 7 rwĩmbo rũrũ rwa ngũkũ rĩ no kuoya video no baba wa Chomba Junior roetwo nĩ PK Films ũcio etisi ingithatũ ũcio nĩwe woete video ĩyo what was the problem na production ya video ĩyo tondũ ngwĩciria nĩ gwĩkĩra mwĩroreri na wone kana nĩ tondũ ngũkũ ka yaringĩtwo mũtwe tondũ mũtwe waku ndĩrona ũkĩeherio nĩ mũndũ mwerũ thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ wa wĩka thĩinĩ wa production rĩ gũtiaga mathĩna merĩ matatũ ũtaragĩkĩra mũtwe kana mendaga ma lip sync mũtwe wa mũndũ na nĩkiuga kwa post ya upload ũguo ihana atĩ ũgarĩtwo atĩa ũyũ nĩoyaga video ingĩ na wete thaka mũno rĩu ici ingĩ oete atĩ etagwo atĩa ndĩmwethe ũcio woete PK Films wa Timeline Media thaa ici arutaga Timeline Media na nĩoete wega icio ingĩ nĩoete wega okay by the way kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo mwĩroreri nĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndaruona haha na rwĩmbo rũu mũtwe brother ndarĩ na mũtwe nĩ ũrarengwo piũ ona mũndũ angĩoya na thimũ by the way video ndũngĩoya video ihana ũguo na ti ũru nĩ wega kũgeria na mũndũ tondũ ngwĩciria nĩ akĩrĩ na akĩmenya haya na rwĩmbo rwa ngũkũ nĩ rwatũma ũmenyeke ũkuoya ihinda rĩngĩ rĩigana atĩ nĩgetha ũrute rwĩmbo rwa gatatũ mwaka wa 2016 ngaina rũu rwĩtagwo nĩ ũrimũ na kũrathima nĩ ũrimũ na kũrathima nĩ ũrimũ na kũrathima hutia rũu kuna maũndũ andũ amwe mekaga makona memega maitho-inĩ mao no maitho-inĩ mangai ũkoragwo rimũ nokĩo arakaraga kamacamũra nĩ ũrimũ ndoiga nĩ ũrimũ nĩ wana ndoiga nĩ wana waga gũcenjia nĩ ũkuona ũru ndũrema Ngai noreme ngoma nĩ ũrimũ arũme na arũme kũhikania nĩ ũrimũ mũtumia kũhikia ũrĩa ũngĩ kaĩ mũtoĩ Sodomu na Gomora cianinirwo ma nĩ ũndũ wa ũrimũ ũcio nĩ ũrimũ ndoiga nĩ ũrimũ nĩ wana ndoiga nĩ wana
Waga gũcenjia nĩ ũkuona ũru, ndũrema Ngai no ũreme ngoma. Nĩ ũrimũ watũmire Queen University ekore ikĩtio nja ya mũthako nĩ ũndũ wa kũng'athĩria mamũthamaki rĩrĩa etĩtwo na nĩothaka wake mbere ya andũ. Nĩ ũrimũ ndoiga nĩ ũrimũ, nĩ wana ndoiga nĩ wana, waga gũcenjia nĩ ũkuona ũru, ndũrema Ngai no ũreme ngoma. Wow, rwĩmbo rũu nĩ rwega. What inspired you? Nĩkĩ gĩatũmire ũine rwĩmbo ta rũu, ũhoro wa kũhikania arũme kwa arũme? Na thaa ici nĩtũrona andũ by the way magĩtrend mũno makĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ. Ndathimire ngĩona atĩrĩrĩ, maũndũ mama mũndũ ekaga ũkona wakohota rĩu arũme kwa arũme kũhikania rĩ, ũcio nĩ wana. In the first thing nĩ ũndũ ũregetwo nĩ community, ũkaregwo nĩ watho wa bũrũri, ũkaregwo nĩ watho nĩ Bibilia, Korani nĩ ĩregete, maũndũ mamwe ũrorete ũguo nawe nĩwonaga ona nyamũ citingĩikara ũguo. By the way nĩ ũrimũ na nĩ wana githĩ tiguo? Very nice. Angĩ nao nĩ ũhoro wa ũteti, ũkora andũ mararũithio nĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ mũreka atĩ. Yeah, that is very nice. Aya tũcoke haha rĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rwatũma ũtrend, rwĩmbo rũrũ rwa kerĩ rwa kũrathima rĩ, warĩhĩtio mbia cigana video? Warĩhĩtio mbia cigana kana marĩha hĩndĩ ĩyo marĩhagia atĩa? Ndiarĩkanaga tondũ nĩwamenya ũcio nĩ tarĩ arĩ mũgeni wĩra-inĩ onake, nĩ ta ũrĩa ũngiuga agũrĩre mũndũ ranji. Na arĩ mwanake na ngoro njega. Bethe no nyende ndĩmũbithi. Ona nĩanjĩraga tũcokere, ngĩmwĩra no tũrĩcokera. Haya, nyĩmbo icio ciothe rĩ ũrekondagĩra studio ĩmwe? Rũu rwa mbere ndarekondire studio ĩngĩ ya mũndũ thaa ici ena manga, etagwo producer Elija. No araruta wĩra wa production biũ? Araruta wĩra wa production. Nĩ Mũgĩkũyũ? Haya, rũrũ rwa kerĩ? Rwa kerĩ ngĩrekonderwo ningĩ studio tofauti, ngurubani Mwea. Na ya gatatũ studio tofauti? Rwa gathatũ na rwa kana rĩ nĩrekondio nĩ Agenda Media. Tũgũcoka tũgũka rwa gatatũ na rwa kana. Nyĩmbo ici ũkĩambĩrĩria kũina rĩ, ici cia rũrũ rwa mbere na rwa kerĩ rĩ, wathiĩ studio producer arakwĩra atĩa? Rwa mbere na rũrũ rwa mbere na rwa kerĩ wamenya nĩ ũthiaga rwa mbere ndinio wega biũ. Koguo hena rũrĩa ũtainĩte wega. Rũa expired date ya thĩna. Wainire wega biũ. Very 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 nice. Haya, mũgĩthiĩ producer mwarekondire nĩmekaga maũndũ indo ciĩtagwo mixing and mastering and everything na balance thauti. Hĩndĩ ĩyo mũraina rĩ, producer we arakwĩra atĩa in terms of the music, how you are growing? Rũrũ wa kĩrĩa rwa expired date rĩ, ndĩrĩ nĩ rũrũ rwa mbere ona hatirĩ handũ ndekire atĩ nake njĩra nĩ ũrĩina wega, no rũrũ rwa kũrathima rĩ ndiũĩ ndĩrona nĩndainio tondũ ndageithia kũina biũ ndĩ igũrũ biũ ngĩremwo. Nĩ ũrĩ wageithia kĩrĩa biũ ngĩremwo biũ kũinĩra igũrũ biũ makĩambatia ki biũ. No nĩarutĩte wĩra wake. Producer ndũkambatagie ki ona nĩ waiguire nĩ waremwo. Nĩiguaga we mwĩroreri andũ akinyaga onawe ũkaigua nĩ gĩate. ndarĩ mũnogu. Warĩ mũnogu? Na ndiendaga gwĩka atĩ ndiendaga gũtĩĩria rwĩmbo. Ndĩiguaga rũkĩnyima togo, ndĩiguaga no njae ndĩiguaga no ndae ndĩtarekondete ngĩigua
kana tau rekondi yotuko. Okay. Very much. Oh, hey, my Nelly. Mbaru ciakwa. Uria wa gatatu tugithi na mbere. Ndina latest. Latest ni rwa kana githe tiguo? Asa rwa gatano. Aya wena ingi Uria rwa gatatu tuguthio kahora. Uria rwa gatatu. Na ndugathekie muno mani. Thank you very much. God bless you. Asante. Haya, Uria. Twende kazi. Okay, roronge. Ni rwa wendo. Nice one. Ni wega. Haya. Thutha wa Ngai komba ndamu nĩ amũrutire rũbaru akĩmũmbĩra mũmũteithia. Thutha wa Ngai komba ndamu na kuona marĩ nĩ ihoru nĩ amũrutire rũbaru akĩmũmbĩra mũmũteithia. Nĩ amũrutire rũbaru akĩmũmbĩra mũmũteithia. We wa bata we mwendwa wakwa kĩhehenji kĩa ngoro yakwa. Gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ gĩgũkĩrĩte maĩndia. Ngoro-inĩ yakwa nowe wiki ũgũtũra tumatumaga. Kuona we wĩ kĩndũ kĩa goro mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kuona we wĩ kĩndũ kĩa goro mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tweranire ona twaga mbeca kana tũrĩ irio cina mboca. No ũndũ ũmwe tũgũtũra waniĩ tũtegũtambũra. Wow, very nice. Ai, rũu nĩ rwega. Rũu nĩ waina ta mũigai wa Njoroge by the way. Nĩ rwĩmbo wainĩire no rwakĩrĩ rwa kũhurũka rwa mũndũ akĩinĩra ndĩmethio. Nĩ rwahianana. Ai, rũu nĩ rwega we. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo rũrũ twa-upload mwena wa Facebook. Ndĩrenda tũchambue rwĩmbo rũu hani. Twere rĩu wauga rũrũ ũrekondeire studio ĩngĩ githĩ tiwa? Rũrũ nĩ rwega. Rũrũ reke tu Nenda gĩtonga na ngambia raiye. Bas, rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrũ rĩ warekondeire studio ĩrĩkũ? Ndarekondire studio ĩtaga Agenda Media. Urarekondire kana warekondire rĩ? Mwaka ũrĩkũ? Ndarekondire 2016. Kumbe ti rwa thaa ici? Aya. Very nice. Na uraina haha na twana twa cukuru. Hĩndĩ ĩyo warĩ cukuru? Nĩ warĩkĩtie? Ndarĩkĩtie. Cukuru ĩno nĩyo wathomagĩra? Ndathomagĩra kũu. Kũu nĩ cukuru nĩ andũ arĩa a gĩcagi. Na mũndũ ũrashoot video no production ĩno? Etagwo PK nĩ wa Timeline Media. Wow. Rũrũ nĩ rwagĩra. Haya, rwĩmbo rũrũ waririthire rĩ?
Korisi kana korisi kwambe ko perform kodu na Acha kurekereria riu after wa record na wa shoot video. Ndikarire. Na niki ndirona YouTube rwimbo ruru rwina thiko cigana YouTube? Rwina thiko 4. Uraruta kiria CD ni ugaikia YouTube? Tondu haha ngwiciria CD ni igũithagia quality mundu gwetwo Kish. Haha rwimbo ruru quality yaruo by the way ruhana rwimbo rwa tene muno. Haya tuhe karugano ka rwimbo ruru riu. The message ya Kamuru na director ndirona sawa muno urariria horo wa Kamuru na no ndirona ndege na kiria na matu. Ndirona ndege na matu ari ne eciragia mundu uyu arathimitwo nginya agathi na ndege. Tuhe rugano riu rwa rwimbo ruru ni ruru atuma tugwethe. Ruru akurathima. Okay. Ni message yo ya indatumiro kana no njugire ni oguorio. Ndigwire ya nyuma niwa uri ogurageria undu. Ngirigurerio ngirwandika wega ciugo icio. Ongerorera YouTube orera society sinya kibuchire. Ona ongesaji hauri ni ukurigwa kibungo kia mbere nginya kia muico. Tugwikira by the way social media handles ciaku haha. Ora ndimerete ni kurarire kimako. Muthuri umwe arathimetwo andu marauga Ngai ni ng'ania ucio ni man asa ucio ndangitonga. Ucio akoti kugutha handu aguthite. Tikuia ucio ni hinya. Makariganirwo atiri kirathimo kia mundu ri kana kirathimo kana Ngai angiuga ni kurathima mundu ri gutire njira atangigerera. Very no agerere njira yothe. Ana okoro hakuhe na mahiga. Andu muga gwake ndari ma wone woka tinga ni woka kambuni fulani uge kuma muthi turenda mahiga maya. Ahuthire njira ona utangiciria. Ne kurathima mundu nayo. Arafu ngirora ugithoma Biblia ni ukona Isaka arathimio naki ahandire gutena mbura nyingi na akigetha. Nigetha Ngai eyonanie. A very nice message. Haya, wajira ni wena rwimbo rweru. Ru ni release kana bado? Ndekiri ogwo ino. Kuma 2016 ngiamba guthie chini ya maji. He maundu ndacugurikagira make mucii. Ngiuga tondu na mbeca cia kuigana. Wini wenda mbia. Na ni wini challenge. Tondu tari ucindie yo ri. Media kondo kuingi wathi uretio mbia. Ona kondo gwetio direct. Ona kondo gwetio direct. Ni wonaga na cieko ngona. Mahura ria mbere magatiga. Na ukigwa marenda kanyamu na ringi nduri. Ngiona wini ri by that time ri. Ukura ringi mbia ciakwa. Na ugigacokia ni ugwikara ndire na mbia. Na he maundu bado ona koma icio ndikwaria make mucii ndenda kwamba gucugurika ngiuga yambe ndike namo. Ndacokire 2022 ngirekondi ruru wa mwendo wakwa na rungire hotorethia anyu maundu maku marethia anyu wewe hoka mwathani. After that makondra rekondi gioke. Ni urizete ro YouTube ona ruo tuhutirie ru ni ruo rweru muno. Aya hutia ru ndina keha kinene ngoro-ini yakwa kiria ndiraguthaitha mauninire ningeretie njira nyingi muno Ngai no nindwiritie ngona yaku ni ama ningeretie njira nyingi muno Ngai no nindwiritie ngona yaku ni ama gioke Ngai ninira kiriro kiria nduraga na kio ngoro-ini gioke Ngai ninira mathina maria nduire na mo Jehova. Very nice. Nyimbo ici ciaku kuma riria wambirie kuina ri nginya thaa ici na icio ura release njero ri hihi ni cirahana kaundu kana ni cicoketie mbia ni wetagwo ku perform ta Muini na ni urihagwo nigetha tumenye nyimbo kana Muini arihagwo atia? Okay. Kuma ndambia kuina
before yani ambete gũthitinia maji ndetaitĩte kũndũ kũigana ona ngaheo rĩu ũgakorwo aheo 2,000 5 3 ũguo kũngĩũkĩra nĩ ũgũtũmĩra ũgagũtũmĩra ona kĩo ũgatunywo gũtiagaga ũguo ona ithuĩ andũ a media nĩtũthiaga tũkandĩkithio marĩtwa tũkandĩka full scap ng'ima arabu makaga kũrĩha nĩ gũthiaga ũguo gũtiagaga ũguo. Haya rĩrĩa ũraina rĩrĩa ũra perform athikĩrĩrie kana reception mamũkagĩria nyĩmbo ciaku atĩa? Niĩ nyonaga makĩamũkĩra na gĩkeno. Nĩ mathekaga biũ magakena. Biũ. Ona nĩ ndirikanaga rĩu rwa ngũkũ before nyinĩte kũrathima handũ twetĩtwo raundi kwarĩ na ini nginya ingĩ nene we rĩngĩra ngĩona nĩ ndiyũria stage twara nja rwĩmbo rwa Manda mũngĩ. Nĩ nyĩmbo njega message wĩnayo mũno na ndĩrathiĩ ngĩ-improve ta rĩu ici nyinĩte latest nyinĩte wega biũ ti ta ici cia mbere koguo nĩtũretĩkania ici cia mbere nĩ gwathiaga ũguo gũkaritũha hanini. Rũrĩa mũgeni wĩ-inĩ kana ũndũ-inĩ ũngĩaga rĩngĩ mũndũ arakuonia makinya wega nĩ ũkoraga rĩngĩ ũkĩbacia. That is very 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 nice. Haya thaa ici as we speak nĩkĩ wĩkaga apart from rĩu kũina? Rĩu ndĩna hustle yakwa nyendagia matunda na greens ndĩna grocery na njĩra nguhĩ. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa kĩrĩa ũthaki wa mĩthako? Ena gakomedi twathakĩte kanini no gatiaturendirie ũguo. Tũthakĩte kĩndũ komedi o ithatũ na mwanake etagwo Gasumato wa Mwea. Hau nĩho rĩu wetire rĩtwa rĩrĩkũ rĩa kũ-act? Hau ndetagwo Mũthengũkũ. Mũthengũkũ. That is very nice. Koguo nĩ ũgerangetie maũndũ maingĩ industry-inĩ. Nyĩmbo ici rĩu ũraruta ihinda rĩrĩ ũracimarket atĩa tondũ kuona marketing ya tene ti thaa ici watwaraga CD studio ũkatwarĩra ma-producer kũu TV-inĩ ũgeterera mathake rwĩmbo nginya kĩrĩa ũbuatage show ona wĩna mawĩra no ũrathikĩrĩria ũigue kana rwĩmbo rwaku nĩ rũrathakwo. Thaa ici nĩ strategy ĩrĩkũ ũrahũthĩra? Thaa ici kwĩna YouTube, kwĩna Facebook, kwĩna TikTok, icio nĩcio iria main ndĩra market-inĩ icio mũno. No nĩ mũini ũrĩkũ ũkoragwo ũrorete igũrũ ta rĩngĩ ũngĩenda ũine take kana your role model? Mũini ainaga wega, mũini ate thogo nyingĩ ta Ciro wa GP, Samindo. Very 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 nice. We kũringana thaa ici tondũ nĩ wacokereria wĩini-inĩ rĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka ũreyona ũgakorwo ũkinyĩte ha ũhoro wĩgiĩ wĩini? Niĩ njokete na kĩrĩa na kikwani kwa kĩsindo na mũrurumo ndĩraigua kenjuge nĩ ngũthi hanene tondũ ona ingĩigua ndĩkũina ndingĩhota njigua ndĩraigua ikĩnyuma ta gĩthũkũ nĩiguaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku biũ ona wageria gwĩka atĩ kũhingĩria ũgakora aca nĩ ta ũhingĩrie rũĩ na rwathagana na makonia no gũtua rĩu ndĩraigua ikĩnyuma ta gĩthũkũ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta rĩngĩ mũini wĩ hau rĩu ciramuma ta gĩthũkũ tawe no nĩ araremwo akwambĩrĩria ha ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩa mũini wĩ hau upcoming? Niĩ no ndĩmwĩre wĩini nĩ mwega na ũndũ wa mbere ndũngĩhingĩra kĩheo. Wa kerĩ nĩ wagerire ũkĩrora wakorwo nĩ ta message ndũkarore message ũkũruma andũ ndũkarore message ĩkũrũithia andũ ũcoke before kana wahota waingĩra studio wa rekondi rĩ mwĩnyihĩrie andũ wĩnyihie kwĩnyihia nĩ kĩndũ kĩa bata na andũ arĩa na mũndũ nĩ arũmagĩrĩra mataro. Wathiĩ studio ũkĩigua wathiĩ we mũini he andũ meinangĩte teini othe akorwo me wĩiru kwĩ mũini ũngĩhoya mataro agũtare wega na ũmũigue.
Wow, that is a very good message to the upcomings. Rwimbo ruru rwaku ni rwa uploadetwo kuria mwena wa TikTok na ni uhitukire comment section. Comment section iraku encourage atia kana uroya undu ucio atia tondu message ya comment irahitukira ni nyingi muno. Angi ni marakenio na wini waku atiagaga ari angi mareciria uria makwenda na angi mararia uria makwenda uhoro ucio urawoya atia. Okay. Andu ri nona andu no mago discourage kana magwiki ati makwe encourage na o mundu emonere wake wa maundu ona hara uria wona gondo fulani na he monere waku no ni ati ndirahuthira encouragement utariri takita list ya gutuma nyine makiria na njike practice makiria nigetha miaka guka ri ngoro ndi iguru. Ni ukwambata hena mundu arauga composition iko poa lakini sauti fanya collab na Njogu wa Wachira. Njogu wa Wachira ni muini, ni mtangazaji. Comment section ndirona sawa na gwiciria mwirore ni how comment section ni ugutwira uria ureciria kana uria brother afatie gwika nigetha akorwo agikinya level yo enge. Gwiciria tukurikiriria hau no nyende uheane social media handles ciaku tukirikiriria mundu angikuona ku mundu angenda kwaranirie nawe mundu angenda gu support music yaku mundu muini munini upcoming angenda umunyite guoko heana social media handles. Okay. Wakora YouTube ndetaga Senior Kibuch. TikTok Senior Kibuch na Facebook ona ni togo senja ndeta artist Kibuch no ni togo senja ona yakro ni Senior Kibuch. Au hange no nyende ngiona mundu eko support 1 2 3 kana mundu eko agejera haha na hano twekiona no nari no jigo ndina gikeno tu upcoming ndugakue ngoro na ndugathikiriria andu ndukerore ugi ati ndungihota kiheo no ta mbegu ona gire kugumbio no ikamera wihe hinya na niye unginyona no nguteithia 1 2 3 na ngoni makinya mega makurumirira tondu ndirathia ongigiaga ugi. Hena andu maroria kana ni weciritie ku launch rwimbo nyimbo ici ciaku? Ndirenda ndi ihinda. Nice. Mahe namba ya thimu mundu ungienda kwaraniria nawe? Namba ya thimu yakwa ni 0717 84 6000. Chokera 0717 84 6000. That is very nice. Thank you very much. Nitwacokia ngatho ni gwitikira guka guko studio citu. Twagwita o hina wa giuka. Ngai akurathime muno makiria na nie mwiroreri ngohoyaga o ringi. Angikorwo urorera video citu na nduri ra subscribe gakoya na giteo subscribe na uhinye notification bell. Nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera nie Getotimo Castro tumana Nelly Digital na mundu gwetwo Kish wa Muthoni. Nginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana.